Hindi ya mũcemanio gatagatĩ ka arutani, maabitha wathani wa matura, maabitha ugitĩri hamwe na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia gĩkĩro gĩa gĩthomo mwena ũyũ. Kũringana na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, macemanĩtie nĩguo kwarĩra kĩoneki gĩake kĩa mĩaka 5 gĩa gũcokia gĩkĩro gĩa gĩthomo harĩa kĩarĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra arutani na arutwo marĩ na kũndũ kwega gwa gũthomera. One, tũvote kũthondeka proposal cia mwaka ũyũ cia gũtwara kwa board nĩgetha approve twambĩrĩrie kũruta wĩra nĩgetha mbeca dispersal. Number 2, nĩ tũgwĩka public participation nĩ ũndũ wa program ya the 5 years program ĩrĩa the projects tũkorwo tũkĩrete, na nĩ kinya tũgĩka evaluation of how far we have gone. Kũringana na arutani aya nĩ matũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ wabici ya mũmbunge Gĩtarĩ harĩ kũgacĩrithia gĩthomo Kirinyaga ya gatagatĩ kũrĩa irathi ikoretwo igĩakwo, makiuga marĩ na mwĩhoko wa maumĩrĩra mega. Cukuru iria itena irathi nĩ egũciakĩra, cukuru iria itarĩ na cioro nĩ arathiĩ na mbere na gũciakĩra, na nĩ makwenda cukuru nyingĩ mũno atũgwetera, no ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma nginya ciana citũ cikorwo i cukuru throughout ona itekuma cukuru, nĩ erĩra nginya primary ũhoro wa gũciĩ support na CDF. Koretwo agĩtũ support na nĩ kũrĩ na dormitory, nĩ kũrĩ na laboratory ciakĩtwo thĩinĩ wa mathukuru, na nĩ twaheana proposal icio na nĩtũramenya nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩbenefitaga. Na harĩ mbara ya kũrũa na ndawa cia kũrebia na iria ikoretwo ikĩenderio arutwo, Gĩtarĩ augĩte mbara ĩno ndegũtigithĩria o nginya arĩa maratabania thũgũrĩ ĩno mang'ethanĩrwo nao. No nyende kuga mbara ya kũrũa na maũndũ ma drugs na maũndũ ma njovi cia ibango nĩ mathiĩte wega Kirinyaga Central, no gũkĩrwo na tũsport tũthatũ, na nĩ twaria na andũ a administration nĩketha makorwo makĩmenya tũsport tũu, nĩketha mamenye ũrĩa mekwĩbanga nĩketha tũtigacoke o kũrĩa twarĩ, na twaria tũkorwo tũkĩnyitanĩra arimũ na andũ a administration, that is the chiefs and the assistant chiefs, makanyitanĩra kinya na andũ a borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.